Gĩcibao gĩa kerĩ gĩcunjĩ gĩa 18 kĩa watho wa mathomo nĩkĩo Mũmbunge wa Maragua Mary Waithira wa Maua arenda kĩgarũrĩrwo nĩguo na sub-county igakoragwo na bodi ya gĩthomo mũgarũ na rĩu kũrĩa bodi cia gĩthomo ikoragwo thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa county tu. Nĩ tũkoretwo tũgĩthumbũka nĩ gũkorwo twĩna sub-county offices iria citarĩ na any legal formality cia gũkorwo ciĩ maũndũ cingĩteithĩrĩria megiĩ gĩthomo athatha nĩ gũkorwo ciĩ liaison offices kũnyitĩrĩra kumagia gwĩ County Education Board na kwoguo section 18(2) tukona no ihote kuamendwo nigetha incorporate irehe sub-county education board igicokia the district education board nigetha mawĩra marĩa mahũthũ mahote kũrutwo hatarĩ na delay na duplication. Arĩtie thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Murang'a Technical and Training Institute taũni-inĩ ya Maragua hĩndĩ ya kũrugũrio kwa bathi njerũ ya thukuru ũyũ kũrĩa yamũkĩrĩtwo nĩ bodi ya thukuru ũyũ ĩgĩtongorio nĩ Professor Peter Kagwanja na mwarimũ mũnene Robin Wachira na ĩkĩrathimwo nĩ mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Murang'a ya mũhuro Peter Karano. Milioni 10 nicio tuongereire tukagũra bathi na tukagũra ngari ya kũruta driving. Ugu ni turambĩrĩria driving school gũkũ na twĩna ngari cia driving school na gũkombora ngari na nginya logistics cia gũtuĩka atĩ nĩ tũrathiĩ thabarĩ teyo ikoragwo ĩrĩ very tricky rĩrĩa tũrahũthĩra ngari ĩtarĩ itũ. Kuma rĩu tũrĩhũthagĩra ngari itũ tũrĩkoragwo ũndũ ũcio nĩ ũtũnyihĩirie ngarama. Ona kũrĩ ũguo arutwo thukuru-inĩ ũyũ magĩcakaya ciĩko ta ũhagũku wa ũgitĩri na bara gũthũka. Security nĩyo ĩratũ affect mũno gũkũ tondũ andũ nĩ marahũrwo ngeta na ĩra happen mũno maita maingĩ nĩ ũndũ wa kwaga street lights na kwaga rami. No ta county government nĩ twĩrutanĩirie nĩtwarĩtie na governor njĩtĩtie matawa nĩ ndĩambire kũheo matawa 10 nĩ tũkũmenya harĩa tũgũka kũmekĩra barabara no tũkũmenya ũrĩa gũthondekwo kamũira graduation ikinyĩte. Nĩ ũhoro wĩrĩgĩrĩirwo kũgacĩrithia mathomo ona makĩria rĩrĩ gũthiĩte na mbere na gũikio rĩtana rĩa kũhĩmbĩria kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Murang'a Maragua mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.